Ni MCA atumia kaunti-ini ya Embu hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩraharirio nĩ ngwatanĩro ya atumia ya kĩmabũrũri ya UN arĩa makoretwo makĩhe atumia mathomo matiganĩte megiĩ ũtongoria nĩguo kuongerera namba ya atumia ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Urai kaunti-inĩ ya Embu Sospeter Gitonga augĩte mũbango ũyũ nĩ wa kũhũra njeki atumia kaunti-inĩ mũgwanja ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria atumia aingĩ ũkahũranĩra iturwa gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Tumĩte tũcemanie gũkũ nĩ kũmathomithia ũrĩa mabatiĩ kwĩyumĩria tondũ already nĩ mayumĩrĩte ta atongoria rĩu mathiĩ na mbere kũruta wĩra wao mena ũhoti mũnene negetha mahote kurongoria maundu mothi wa nambere wa county na macoke marorie county ikairia atia ta atumia. MCA wa South Susan Nyaga augĩte kũruta wĩra wĩ mũtumia ikĩro-inĩ ngũrani nĩ kũrĩ moritũ maingĩ na thĩna mũnene nĩ wagi wa kĩgĩna. Atumia meumirie na vinya nĩ tũkũmanyitirĩra wanatue na tue na tere nĩ tue na gavana nĩ tue example ĩrĩa gũtũma Embu County andu wengi magia na confidence na utongoria wa atumia. MCA wa wodi ya Kieni ya Rugongo Terry Bushi augĩte atongoria a gũthukio nĩ mageragĩra moritũ maingĩ wĩra-inĩ wao agĩikia rĩtana kũrĩ ikundi ingĩ agĩciũria ciumĩrie na gũteithĩrĩria atumia ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria. Other partners ituĩke cia gũkanyitanĩra netwe pamwe na gavana wetu our MPs netu MCAs na ndio tofauti kuthomithia atumia engi tondoria kwa empower one woman kwa empower the community. Tugutwarana na uraia na UN imeni famwe nikenda tofauti kuruta atumia engi county cietu wondi cietu in the leadership na nitunyitanite njara na tukauga na atumia yairi ati nitukutiga twatigarira Embu ni yagia atumia atandatu mayathure MCA kwambata na nikugia ma MPs na senator na women rep. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Waithĩra wa Mwangi.